Karen Nyamu nĩaugĩrĩte atĩ nĩmararĩ mũciĩ gĩcagi gwa Samidoh over the weekend mĩena ya Nyandarua, na Karen Nyamu nĩarakoretwo arekereria video na mbica ciake me kũndũ event na DP Rigathi Gachagua, na nĩ kũndũ mararĩ na Samidoh at a tree planting event. Na thutha ũcio Karen Nyamu aracoka kũingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩrekereria ka video gĩcagi gwa Samidoh mũciĩ, na kũrekereria a caption that read atĩ Shag's vibes are just different. Karen Nyamu akiumbũra atĩ nĩararĩ gĩcagi gwa Samidoh. As you know, Samidoh nĩwe wa Nyandarua. Karen Nyamu atũrĩte aumbũrĩte atĩ she is from Nairobi, born and raised in Nairobi, na koguo gũkũ ti kwao, gũkũ nĩ gwa Samidoh mĩena ya Nyandarua. Gũkũ arakiuga Shag's vibes are just different, na nginya kũrekereria ka video kangĩ agĩota njiko kuonania nĩma ararĩ gĩcagi. Na thutha ũcio ona Samidoh on his own Instagram page arakorwo akĩrekereria ka video me ata game park kana game reserve o kũu mĩena o ĩyo. Na ona gũkũ mararĩ na Karen Nyamu tondũ in the video Samidoh is seen feeding a monkey, na in the background Karen Nyamu's voice nĩ ĩraiguĩka akĩarĩria Samidoh, koguo marakĩrĩ hamwe, na it shows they actually spent the weekend together kũrĩa gĩcagi gwa Samidoh. Na Edday nake on her end nĩarekereirie mbica na kumbũra atĩ she spent the weekend with her babies, with her kids, twana twake na Samidoh. Edday agĩkĩonania atĩ they went out all of them gũgĩkenanĩra hamwe marĩ othe, na Edday shared this agĩkiuga atĩ always be connected to true vine Jesus Christ and you will always have what you need, love, peace and joy. Have a blessed Sunday my people, #nothing but prayers, na gũcoka kũrekereria mbica ĩno of her na twana twake makĩrĩanĩra hamwe, onao having a wonderful time, na Samidoh na Karen Nyamu on their end onao me kũrĩa mwena wa Nyandarua. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.